Kĩũngano kĩa Elimu Yetu kĩrĩa gĩkurubanagia anyiti itemi matiganĩte rũbonge-inĩ rwa mathomo kaunti-inĩ 47 gĩkĩrora mwĩgariũrĩre wa mathomo ma mũthingi na ma sekondarĩ bũrũri-inĩ kiugĩte wagi wa arutani a kũigana na mbeca iria irekagĩrĩrio nĩ thirikari nĩmo maũndũ marĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene makĩonania kuna guoko rũbonge rũrũ. We call for the accelerated grade 9 classroom infrastructure construction, because that construction, there are some few areas that did not entirely complete it, and we are calling for the completion of that. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kĩũngano gĩkĩ Joseph Wasihongo, ona thirikari ĩgĩkĩraga kĩo gĩa kwandĩka arutani 46,000 ĩgĩtanya kuongerera angĩ 20,000 Januari mwaka wa 2026, kũrĩ na ũnyihu wa arutani angĩ 100,000. Even as we urge the government to improve, we are saying that recruitment must remain the preserve of Teacher Service Commission. Kĩũngano gĩkĩ no gĩkathĩrĩirie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari ta kũgacĩrithia mũtambo wa kwandĩkithia arutwo wa NEMIS, amu nĩ ũrateithĩrĩria mĩbango ya kĩgĩna kũrĩ arutwo, o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithio kwa mathomo ma arutwo arĩa marorete gũkinya gĩkĩro kĩa andũ agima, mũbango wa irio cia ciana cia thukuru cia mũthingi, na obo kwandĩkithia gwa ciana iria irĩ na wathe. I will request that we have psychologists in every school so that they take through teachers' wellness and also students. Our government is doing a lot in our schools, and one of the key challenges we are having within the country, we still have out of school children. And these out of school children, most of them are even dropping out because of other risk factors that are associated to their life in school and also out of school. In some areas, you'll find that there's a good model ECD center, while in some areas not far from where one is, you will find that some of the people are actually digging, constructing their own ECD centers. This calls that the county government actually needs to come in place and see how it's going to bridge in the gap that is in existence. Igũrũ rĩa ũguo, kĩũngano kĩa Elimu Yetu nĩ kĩũrĩtie thirikari gũtabania mũbango wa gũtwara arutwo arĩa marekire kĩgerio kĩa KJSEA senior school na njĩra ya waragania. Anyiti itemi rũbonge-inĩ rwa kĩthomo maugĩte gũcerithĩrio kwa mbeca iria irekagĩrĩrio thĩinĩ wa mathukuru nĩ thirikari ũthiĩte na mbere gũkorwo mũigua ũrĩa ũrabinyĩrĩria rũbonge rwa kĩthomo o gwakĩa. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.